Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu, mbunge ya kaunti ya Kiambu ĩkoretwo na njokanĩrĩro gatagatĩ ga spika wa mbunge ĩno na gĩkundi kĩmwe kĩa MCA. Njokanĩrĩro icũngĩrĩirio nĩ kũingatwo kwa MCA amwe kuuma mbunge-inĩ ĩno nĩ spika akĩmakuruhania na gũtuthũra ngũĩ thĩinĩ wa mbunge ĩno. No na gũkĩrĩ ũguo, mũthenya wa ũmũthĩ igoti nĩrĩteanĩirie watho wa spika wa gwatha MCA arĩa maingatĩtwo gũcoka mbunge-inĩ ĩno, kũrĩa watho wa igoti wĩgiĩ gũcokio kwa MCA aya ũtwarirwo thĩinĩ wa mbunge ĩno nĩ mũnene wa borithi kaunti-ini ya Kiambu Mohammed Badel. We have agreed they should move on, but I'm urging the members they should maintain law and order. There should be no threats to other staff members within the assembly. There should be no threats. They should maintain law and order. The police, we are going to maintain law and order, and the assembly will be okay and will be safe. Mwena-inĩ wao arĩa maingatĩtwo matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno nĩ maugĩte matikũhũmũka kũhũranĩra kĩhoto nginyagia rĩrĩa spika akarũmĩrĩra watho. Ahũthĩrĩte makiria ya milioni 6 nyika na ena mũbango wa gũthiĩ Christmas na mũbango wa kũhũthĩra makiria ya milioni 20. No icio ciothe nĩ tũgũkorwo tũgĩthatia tondu ndarĩ na budget ya gwĩka ũguo, akoretwo agĩka ũhoro ũcio mũgarũ na budget. Ihinda-inĩ rĩu MCA aya nĩ morĩtie kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC yambĩke ũthuthuria igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Na marũa mau jaji ya marora nĩ aronire nĩ marũa mandĩkĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ. In fact ona ti marũa ma kĩrathi kĩa mũndũ wa speaker wa county assembly, marũa probably ma mũndũ wa class 8. Hamwe noguo MCA aya ningĩ nĩ morĩtie bodi ya wandĩkani thĩinĩ wa mbunge ĩno gũthathaũra ũrĩa aruti wĩra makoretwo makĩnyarirwo na gũtirĩ ona ikinya ona rĩrĩkũ rĩa kĩwatho arĩa maramanyamaria matacũkĩirio. Wabici cia nominated members irĩhĩtwo ihinda rĩa mĩaka ĩrorete 5 na gũtirĩ staff oro ũmwe ũrĩ wa occupy wabici icio na irĩhagwo makiria ma milioni 1 every month. Mwena-inĩ wake spika wa mbunge ĩno arahinyĩrĩria atĩ gũtirĩ MCA ũgũtigĩrĩrwo kũngĩkinya nĩ akuoneka na mahĩtia makuna watho wa mbunge ya kaunti. Watho wa mbunge number 140 ugĩte atĩ kũngĩgĩa na furugu kana members mabũrũri kana mathũkie thayũ wa mbunge, spika ena hinya wa gũsuspend mbunge kana kũmĩhinga kinya rĩrĩa rĩngĩ agacoka kũmĩta, na nĩguo ndĩrekire. Maya mokĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa spika kũhinga mbunge ĩno nĩ ũndũ wa mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mweru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.